Thutha wa guthiũrũrũka makiunganagia mawoni ma muingi kaunti-ini ya Nakuru harĩ riendekithia rĩa tauni no kwambatirio ikiro na gutuo city. Kamiti ya mwanya na iria irathukiirwo kibarua giki niineanite riboti yayo kuri Ngavana wa kaunti-ini Lee Kinyanjui. Harĩ maumĩrĩra ma ũthuthuria ũyũ, kamiti ĩno ĩkindĩrĩte riendekithia rĩrĩ kiuga Nakuru nĩ ikinyanĩirie ikiro cia gutuo city, kuria ningĩ mendekithĩtie kuongererwo kwa matũra marĩa mariganĩtie nĩguo kaunti ĩno ĩgunĩke kumana na motungata matiganĩte. Majority of the stakeholders were in support of the city status. The committee arrived at its resolution finally after going through all the criteria. After above analysis, the committee arrived at an unanimously decision that municipality of Nakuru qualified to be conferred with a city status as per the section 5. Akiamũkĩra riboti ĩno, Ngavana Lee Kinyanjui nĩ amĩtũgĩrĩtie akiuga rĩrĩa gũkorwo arĩ ikinya rĩmwe mbere kũrĩ mũingĩ wa kaunti ĩno, kuona ũndũ ũyũ gũka na ũthii wa na mbere wa gĩkĩro kĩa igũrũ. It will be committed to the Committee on Lands and Urban Planning. We will give them probably a week or thereabout. They will finally write a report which will be adopted by the Assembly, and thereafter the same report will now be taken to the Senate. From the Senate, once the Senate goes through it, and subject to whatever they come up with, then we'll take it to the President, and we are hoping that this process can be over by November. Ningĩ nĩ ateanĩirie mateta marĩa makoretwo makĩrekererio nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa atongoria a kaunti ĩno, gũkũ akiuga maũndũ marĩa matigarĩte nĩ magakorwo makĩmũrĩkwo wega wona Nakuru yarĩkia gutuo city. Advanced level, negotiating for what you are calling funding for major cities, and it's going to be something like 50 billion shillings in the next 4 years. Now this is money that is going to be used between Nairobi, Kisumu, and Mombasa, and Nakuru, and Eldoret, if we take these steps that we are going to take. So if you're not within that bracket, then you will not be considered under that particular facility. Ngirifuatara Kameme TV, jitagwo Mwaura Wagunya.